Rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũritũhĩrwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, maũndũ matikũritũhĩra maabithaa a thirikari mũno, kuona marĩ na mũnyaka wa kuongererwo mĩcaara yao ĩrĩa yandĩkithĩtio kũrutithio wĩra kwambĩrĩria rũciũ nĩ komishoni ya kũrĩha wĩra aruti wĩra wa mũingĩ nĩguo kũmateithĩrĩria kũng'ethanĩra na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Nyongerera ĩno ya gatagatĩ wa gĩcunjĩ kĩa 7 na 14 harĩ igana yandĩkithĩtio kũrutithio wĩra na matĩna, mĩcaara ya mbere ĩkĩongererwo kuma rũciũ na nyongerera ya kerĩ tarĩki 1 mweri wa 7 mwaka ũkĩte. Mũcaara wa President William Ruto ũtanyĩtwo kuongererwo na 260,000 kuma mirioni 1,400 nginya mirioni 1,650. Mũcaara wa mũnini wa President Ngathĩ Gachagua ũkuongererwo na 175,000 kuma mirioni 1,200 nginya mirioni 1,400. Mĩcaara ĩno ndĩonganĩrĩirio na marĩhi ma njoherera na mawega kĩondo kĩgima marĩa mathukagĩrwo atongoria aya. Mĩcaara ya maminista, mũnene wa watho, magavana na mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ ĩkuongererwo kuma 924 nginya mirioni 1,56,000. Nao wabunge na maseneta matitigĩtwo na thutha, kuona mĩcaara yao ĩtanyĩtwo kwambatĩra nginya 769 ũtataranĩirie na ciringi 120 iria marĩhagwo o mweri nĩ gũthiĩ mĩcemanio-inĩ ya cikaro cia bunge. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria motungata ma thirikari rũrenda-inĩ rwa eCitizen, President William Ruto nĩ areganĩte na rĩendekithia rĩrĩ. We have approved that salaries of other civil servants can be adjusted beginning tomorrow. So our teachers, our policemen, our people serving in the military space, people working in government offices, we have agreed that because of where we are today, your salaries will be adjusted by between 7 and 10% from tomorrow. The state officers, myself, my deputy, ministers, PSS, na wale wadosi wengine wa bunge, na wale wengine, sisi mambo yetu tungoje. President oritie SRC kuiga rĩendekithia rĩrĩ keheri-inĩ na kũmba mũtaratara mwerũ ũrĩa ũkũnina ngũrani nene ya mĩcaara gatagatĩ ka maabithaa a thirikari arĩa marĩhagwo mbeca nyingĩ na arĩa marĩhagwo mbeca nini. We need to make sure that the gap between the person paid the least and the person paid the most is not too big, because we are all workers. Mendekithia-inĩ ma SRC andĩki a karu hamwe na mũnene wa borithi marinũkagia 774 thutha wa kuongererwo mũcaara wa 100,900. Nayo mĩcaara ya ma-MCA yongereirwo na 20,000 kuma 144 nginya 164. Mĩcaara ĩno ndĩonganĩrĩirio na marĩhi mangĩ ma njoherera marĩa mathukagĩrwo ma-MCA. Now there are over 5,000 services and we are very proud. Maabithaa angĩ arĩa mongereirwo mĩcaara nĩ atongoria a arĩa aingĩ na anini bunge-inĩ cia kĩbũrũri na kaunti, maspika, majaji, aikarĩri gĩtĩ ya komishoni itiganĩte, anini a magavana na maminista a kaunti. Nyongerera ĩno yarutithio wĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga kũrĩha mĩcaara gĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka o rĩrĩ komishoni ya SRC ĩratarĩte thirikari kũnyihia mahũthĩro. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. For carrying the vision of our country.